ati riu ati ni ukora mwanake mamunini ma na ndirakiuga kihiko ni kiuru no ni ukorora ukona uyu mwanake ona tondu anyitirira mutumia uyu mutumia ni rika ria mami wao, uyu mutumia ni akura muno, na watuiria wega ukamenya ona mutumia uyu ti wendo uri haha. Acha haha hena kaundu gatari kega tondu kuri ningi atumia nao me mitugo miuru, ugakora riu mundu ni anyitirira kamwana kanini unduire-ini wa Ugikuyu riu ndigwiciria hau ni hega. Riu ona mugithi tondu maundu macio aingi ona mahithahithaga undu ucio, ti ati ni undu ukoragwo wi open. Koraga kandeo ringi thiaga kwa mutumia ucio utuku hwaini kwihithahitha, ndungiuka openly wire mundu ati nama uyu niwe mutumia wakwa. Age matters. Aria maigaga ati age is just a number. Riu ri just a number, mwanake wa miaka 25 na mutumia wa miaka 72. Ithu zingi hagu kona atiriri, age is not just a number. Reasonably by the way ni kuri age ire riu ningi mundu aroraga akona ni ra resonate, ona ngikorwo mutumia ni mukuru gukira riu kona hena ka gap kega ringi miaka 10 ithiite muno miaka 15 no igukira 15 kaiguaga ati riu mutumia agukirite na miaka 35. Iyo ni miaka ya ruciaro rugima. Generation ngima. Anyway, maundu macio mahanikaga muno no ningi kihiko ni kindu gia bata muno gwikirira gihiko. Riu tiga mabururi ta America njiguaga by the way America andu aria maundu mako mekirirwo muno America, mundurume gutira handu okagira muno na ngwiciria behavior icio iri imana kuria riu arume makahinyiririo makaga wendo kuma kuria iritu arika riao makahuthio. Kwina arume aingi muno na by the way utuirie wone andu aingi mathi America kana andu aingi a America matikoragwo na ihiko icio ni ikuaga muno tondu mathi America ukoraga mundurume ni araigwo kando muno, mundurume ndaraheo watho ndurafeva mundurume na njira iria yagirire. Ona America ukoraga mwana ni ukoragwo ahetwo thiini wa mucii, mwana ni ukoragwo ahetwo gitio kia mbere muno makiria. Wakeri ni mutumia. Ungenda America uthie njera-ini citu cia America, uruto America kama ucokio bururi wa Kenya, thaka na mwana, uthake na mutumia, no thake na pet. Ndutago pet, ngui, nyau. Riu muthuri okaga namba 4, muthuri kuria akiritwo nginya ni ngui. Riu gwiciria arume aingi magakiona ni ahuthie ni amene. Riu angiuka guku Kenya ningi one mundu kumwira ni akumwenda mutumia ucio mukuru, mutumia na miaka mingi. Riu wakora arume aingi na anake aingi maga prefer kaba uyu na tumitugo tungi tu behavior tungi tumanaga na uhoro wigie watho.